Wahandi gwa mĩtĩ ĩrĩa nĩ ĩmwe icigo iria irĩ na wĩingĩ wa andũ nĩ kũmwe kũrĩa thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩmũrĩkĩte kũgacĩrithia wagĩrĩru wa barabara na ndaraca itiganĩte mwena ũyũ. Rĩu ithuĩ andũ arĩa maikarĩte a area ya Mwĩrĩ nĩ tũronire twateithĩka handũ hanene mũno, tondũ nĩtũtũrĩte twĩgũthiĩ wabici ya MCA, tũgathiĩ wabici ya mũmbunge, tũgathiĩ kwa MCA, tũgathiĩ kwa mũmbunge maita matangĩtarĩka, na bata mũnene warĩ tuone barabara ĩno ya kũlink kuma Chemicemi gũthiĩ Mwĩreri kwambata nĩgetha ĩhote kũnyitithania matũra maya mangĩ Gĩkĩngĩ, Emmanuel na Kayole. Barabara ĩno rĩ nĩ gũtũteithia mũno tondũ rĩu nona kũringa kuma mwena ũyũ gũthiĩ na gũtũtiraringaga, nĩ gũtũteithia mũno na nĩ ahingahingũra area ĩno. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩhotete kũrutĩka, ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ, ĩno ti ndaraca hũthũ, nĩ ĩrĩte almost more than 15 to 14 millions ĩgĩgakinya hau. At least o mũndũ keki ĩno yaigua mĩtĩ tũthiĩ tũkĩenyũraga. Imwe cia tabarĩra ici nĩ ta ya kuma Chemicemi gũthiĩ Mwĩreri, barabara ya kuma Nyandarua boarding gũthiĩ gĩcagi-inĩ kĩa Maina na barabara ya kuma Karũga gũthiĩ Bethieri gatagatĩ kaingĩ. Tabarĩra ici irathondekwo nĩguo kũnyihĩria ahũthĩri na mũingĩ wa matũra matiganĩte ma mwena ũyũ thabarĩ ndaya iria makoretwo makĩoya gũkinyĩra motungata ma bata taũni-inĩ ya Nyahururu. Na tiarĩ bara ũyũ harĩ ta mũgũnda, tiarĩ bara ona tiarĩ nginya mĩgogo, hatiarĩ ona kĩ. Nĩtũkenete nĩ ũhoro ũcio. Barabara nĩ very important kũrĩ everybody, tondũ ũngĩkorwo wĩna ngari yaku na wĩna irio irĩ mũgũnda, gũtarĩ barabara ndũngiumĩria. Mũndũ nĩ arwarire ndangĩona gwa kumĩrĩrio. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrenda gũka kũgũra kuma na nja tondũ gũkũ nĩ kwendagio waru, nĩ kwendagio mbembe na minji na karati. Ngari icio rĩrĩa ikuma Nairobi na ikauma Naikuru igoka, ingĩkora gũtirĩ barabara, irio icio nĩ kũbutha ibũthagĩra mũgũnda. Ciana nacio igĩthiĩ thukuru itingĩona gwa kũgerera. Icera-inĩ ritũ mĩena ĩtiganĩte, mĩhang'o ya ũthondeki wa barabara ici nĩ yagatũrũ hĩndĩ ya mahanda, thirikari ĩkĩrutanĩria gũkinyanĩria tabarĩra ici rĩrĩ kwarĩte. Ngiribota Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.